marekereriei kuma rũĩ nginyagia iria-inĩ Palestine nimegokorwo mari arekererie. Nirio ihoya ria ikundi ngũrani iria ciyumĩrĩtie mũrũrũngano-inĩ wa thayũ magĩtia ũnyitanĩri wa gũtethereria bũrũri wa Palestine ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mbara gwa kahinda gatanyihĩire mĩaka 2. Twoka haha kuhanda mĩtĩ na kũrũgama na andũ aitũ arĩa me kũrĩa Palestine arĩa moragĩtwo na no maroragwo nginya ũmũthĩ, to stand with them, na kĩrĩa turenda no gũcangithia mbeca cia kũmateithia tondũ wa maũndũ ma irio na hospital funds, and that is all. Maroria mabũrũri na mũingĩ wa thĩ kũheana ũteithio wao ũtwarwo Palestine, kuona bara ĩno nĩ icũngĩrĩirie ng'aragu, ikuũ na andũ kũhamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Na tutazidisha sisi, tutasimama na ndugu zetu ambao kwamba wako Palestine. Hii leo tumeanza na bado inshallah tutajiandaa kusimama na ndugu zetu ambao kwamba wako Gaza. Nĩ morotete mabũrũri ma Amerika makiuga nĩmo marakĩrĩria bara ĩno na kũhe bũrũri wa Israel mayũ ma gũtharĩkĩra bũrũri wa Palestine. Ikundi ici ciracangithia ũteithio wa mbeca kũhetũkĩra kwendia mĩũngũrwa ya kũhanda gũkũ bũrũri-inĩ, mbeca iria matanyĩte kũheana cirĩ ũteithio Palestine. We thank all the people all over the world, from Australia to Alaska, from Europe to South America, who have stood firm on the base of humanity. We call them to continue until we see the freedom of the people of Palestine. Free Palestine! Free Palestine! From the river to the sea! Magĩtanya gũgacokereria mĩhang'o ĩno tarĩki 12 mweri ũkĩte, itanya rĩao rĩrĩ gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ mbara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.